Muthenya umwe thutha wa wabici ya ũthuthuria gũtabania mĩhang'o ya kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia andũ arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, mũtongoria wa rũhonge rũrũ George Kinoti arutĩte ndũmĩrĩri ya gũthathaũra mũbango wake ũrĩa ũkĩrĩirwo nĩ atongoria aingĩ. Mũnini wa President William Ruto kũgerera akaunti yake ya Twitter augĩte ũcogeri wa rũmena rwa ndũrĩrĩ na njĩra ya kũriũkia maciira ma mwaka wa 2007 nĩ kũgeria kũriũkia rũmena na kũrĩra mathĩna marĩa marehetwo nĩ ũtongoria mũũru. No ndũmĩrĩri-inĩ yake mũnene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti augĩte tũtirabanga kũriũkia maciira ma mwaka wa 2007 nĩ gũthuthuria tũrathuthuria makaya ma mũingĩ na kwĩrĩra mũingĩ rũhonge rũrũ nĩ rwĩharĩirie gũthikĩrĩria ikaya rĩa mũndũ o wothe ũraigua guoya. Atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩ marutĩte ndũmĩrĩri magĩkũmithia Kinoti nĩ ũndũ wa kĩrĩa marauga nĩ igeria rĩa kũrũĩra ũtongoria na njĩra ya kũhũrithania mũingĩ. Kinoti's mission was a campaign of ethnic and political vendetta aimed at eliminating officers from the public service on account of mistaken and misplaced perceived affiliations. And so that then if there is violence in Rift Valley, blame it on William Ruto. Then once you blame on William Ruto, you go to what they had already announced that he will not be in the ballot box. Atongoria aya nĩ morĩtie Kinoti ndagetĩkĩre kũhũthĩka we na wabici yake gũthogotha ironda cia andũ mahonire nĩ ũndũ wa mĩbango ya andũ kĩũmbe. It is clear that Kinoti and his masters only wish to cynically exploit the terrible traumas of PEV to anchor a diabolical and divisive political agenda, distract public attention from his paymasters' political frustrations. But also tell Mr. Kinoti that should any installment of violence happen anywhere in this country, it is him and his masters who shall be held to account. We must reject these evil schemes and insist and demand the establishment of a truth, justice and reconciliation commission where Kenyans will be able to speak. Governor wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria a mũingĩ na magana ma cikaro iria maugĩte magĩte na mũingĩ marauga gũtirĩ riboti marĩa maramũkĩra cia andũ marahahũrwo. Kwa hivyo yale maneno Kinoti alisema, sisi tunaendelea kusema hiyo maneno ni yake binafsi na sisi kama wakaaji hatutakubaliana na yeye. Let politicians fight based on issues, based on the agenda for this country, but don't be used to bring a certain direction in terms of the political situation that we are going in 2022. Watu hawajarudisha mali yao kuanzia 2007 vizuri. Wakati walipata breed kidogo kwa Kibaki na wakapata ile breed ya 2017 from 2017 mpaka penye tuko sasa uchumi umeharibika kabisa. Msiongezee mashida zingine. Wakenya wako na mashida ya kutosha. Wakenya hawafai kusonga hata mguu mmoja. Sisi hapa Uasin Gishu tuko na amani na tumekubaliana na Wakalenjin ya kwamba sisi tutakuwa tunaenda na hawa safari moja na hawa. Sasa hawa wako Nairobi wanataka tena kutuharibia maneno yetu. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.